Ngũcokera ikaragai mwĩiguĩte. One. Ũguo nĩguo maandĩko marauga. Yes. Ikarai mwĩ, ikarai mwĩ. Mwĩiguĩte. Nĩ haiya na nĩũĩ kĩrĩa nĩ ndĩroragia rĩrĩ. Nĩ ndĩranyitire riboti ũrĩa nake ahũrĩtwo nĩ atumia ake. Ndĩrakwĩra haro ĩrambũrirwo Jesu. We. Jesu. Ndĩrakwĩra haro ĩrambũrirwo Jesu. Jesu mũtu. Tondũ nake agwĩka atĩrĩrĩ, onake rĩ, onake Jesu ndarĩ serious. Ngenyihia. Ĩĩ. Ĩĩ, Jesu nake ndarĩ serious. Ũkĩgweta Jesu Tondũ wa rĩrĩ. Jesu rĩ. Ha. Na nĩeragwo nĩ atumia ake. No atumia igana? We. Jesu, we ikara ũguo. Jesu rĩ. Jesu tũtiganĩte nake na atumia erĩ. Niĩ ngakorwo ndĩ times 2. Ciana cia Jesu rĩ. Ici ciĩ junior secondary rĩ cikaingatwo. Cierĩ. Kũrĩa thũgũnũ. Jesu ndĩrarĩha bithi, aca. Jesu ndĩrarĩha bithi. Thĩna wĩ hau. Ciana ikaiga? Mũtũrũkia. Ikaingatwo. Jesu rĩ. Nake rĩ. Agacoka akendia ngũkũ. Ngũkũ anga ithatũ anga inya. Mbeca ici handũ atware nĩguo ciana itingĩingatwo rĩ. Mbeca icio agacinyua. Ũyũ nĩ Jesu wanakũrĩ. Wanyita? Acha we. Mbeca irĩkũ? Agacoka Jesu ũyũ me kanitha-inĩ. Akoya ningĩ ngũkũ ĩngĩ. Akahe mũcirika. Atumia na marakinya handũ marakinya mũico. Acha. Mararakara. Jesu arahũragĩrwo kwanja hau kambĩ. Na thabai. Live. Thabai nĩ ũrĩ thabai ũrĩa ũkarĩa. Mũndũ we. Jesu araugĩte. Araugaga mami, mami. Wĩkicangire ma. Nĩkĩ? Jesu ahũrĩtwo akarora hamwe. Ona ndarathi ira ndanathi kanitha. Ira ndanathi kũhunjia ira. Karĩ Jesu ũrĩkũ ũyũ? Jesu atongoren. Watoe Jesu atongoren we nawe. Akĩre Jesu atongoren ũyũ na gũkũ. Na nĩngũrigĩtwo Jesu ũyũ rĩ. Jesu ũramũkora njoku. Gũtirĩ mũndũ ũgũkamata Jesu. Watongoren. Haiya. Tondũ niĩ ũrĩa njũĩ rĩ. Nĩ ng'ombe ciake ng'ombe ciake ikoragwo ciĩ sawa. Kũnyita rũnyondo rwa ng'ombe. Nĩ cwa cwa cwa. Kamũra. Cwa cwa ũcio akoragwo e sawa mũno. Jesu nĩ mũkami njorua. Ĩni. Agĩcoka rĩu Jesu atumia no macokire makĩmenya ona iria endia rĩ igana ndona endia mbeca ndarehaga ciothe atĩ mahũthĩre. Yesu watongoren. Jesu rĩ has created. Yũmbanĩte. Ũyũ watongoren. Watongoren. No kona nĩ ma tondũ Jesu ũrĩa witũ wa biũ onake nĩ mũmbi wa igũrũ na thĩ rĩ. Nake watongoren rĩ. Akoneka atĩa? Akomba igana. Ombete igana. Atumia ake marauga no ũmwe. Of course, come one. Ahũrĩtwo. Jesu atũndĩte everywhere. In fact, atũndĩte gũkĩra Jesu ũrĩa witũ. Ũrĩa onirio mũtharaba-inĩ. Nĩ ũratwĩra anga ndiũĩ thĩ ĩrathira rĩ. To acio to Jesu ũcio. Jesu nĩ augaga thĩ, ũrĩa tweharĩirie atĩa? Kai thũgũnũ itweharĩirie. Aya, mwĩbangĩte wega? Ĩni. Niĩ ndĩrakwĩra thũgũnũ inderire andũ reke twĩbange. Yesu anakuja. Na tondũ tũtiramenya thabarĩ ĩyo twathiĩ kahinda kaigana ũna ya matu-inĩ, reke tũikare twĩ set. Niĩ ndomithĩtie waru. Ciake. Na ngara. Gũthiĩ tũkĩrĩaga. Ũreciria nĩ handũ hakuhĩ? Kũrĩ momithĩtie nginya rũkũri. Kai ũrambatha na irio. Tũkĩrwo tũkĩrora twarĩtwo rĩ nĩ Jesu no watũmanire rĩ. Ithuĩ twarĩtwo atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩkĩre tũtiarĩ. Tũtiũĩ thabarĩ nĩ ya kahinda kaigana atĩa. Na tũtiũĩ gũgathiio atĩa. One. Tũgwatuĩkaga nĩ akagũranĩrio. Na agũranĩrio rĩ. Amwe aitũ arĩa athingu. Rĩu ta niĩ. Rĩu we wĩ mũthingu? Ona andũ aingĩ nĩmo maugaga ũguo. Tũkambata na mwĩrĩ. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ. Kuma haha gũthiĩ nginya na ũrahĩtũka kwa mweri rĩ. Ũgũthiĩ ũkĩrĩaga kĩ? By the way, ndũngĩikara ũguo. No tũkĩragwo tũgathiĩ na mwĩrĩ ũngĩ. Yes. Ũyũ tũtiratiga. Tũtiratiga. Niĩ ngathoma Bibilia ngaigua tũkambata na mwĩrĩ ũngĩ. Jesu ndatwĩrĩte ũguo. Jesu witũ rĩ. Ti witũ. Watongoreni rĩ. Atwĩrĩte tũrambata mũndũ ũguo ahana. Mwĩrĩ ũyũ harĩa ũgathirĩra rĩ ũcenjerio. Koguo ũgathiĩ ũguo hana ũgathiĩ ũcenjerio ũmumuthuke ta kũmumuthuka. Rĩu nĩ gwĩbanga tũrabangĩte irio nyingĩ mũno. Jesu nĩ amwe ũyũ watongoreni rĩ reke ngwĩre nau nao athuri rĩ ndamĩrire athuri reke twĩbange ũndũ ndũ ĩyo gwatuĩka thĩ nĩ gũthira rathira nĩ gũthira Jesu nĩ gũka aroka. Haha mwena gĩtheri haha hena mũmithĩtie hena mũcere mũmithĩtie hena kĩndũ gĩgwĩtwo mbembe mboco nĩ nyũmithie haha rũkũri nyama ĩkahithwo harĩa ũkĩ-inĩ nĩ tuo ngĩcoka ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ mwakua maĩ maĩ tũkĩona atĩrĩrĩ tutirĩ na thĩna tondũ tũrorete matu-inĩ rĩ tũi tũgĩtahaga ndũĩ mbura yumaga na kũu no ka drop no rĩu kĩrĩa ndĩreciria gĩatũmire Jesu age gũka athuri ta 80 a Thũgũnũi gũtirĩ ũtarĩ na kamũtũngi gake nĩ gakĩ kamũratina wendaga kwambata nako eni eni ũkinye ũtekwĩmenya ũkinya wĩkenda yaya tũngĩingĩrire kwa matheni tũkurumĩte wĩkuo Jethu Jethu nĩndwa gũkũ na tuoka nginya kĩmũndũ kĩrĩa gĩakũhũragĩra na mĩcumarĩ na tũgũtiga gathukĩ tũgũka nako mwatiga gathukĩ nĩkĩ reke maboke kũu na gatonye acio nĩ andũ akwa aca nĩ megũtũgia matu-inĩ Jethu Jethu tamba ũrute ihuti haha mutha agatwĩra mwamũtiga na kũu thĩ na ndiramenya nake egũka rĩ Jethu tũtira kũrĩa Moses kũrĩa tũrauga mutha wakĩririe andũ rũĩ rwa Damascus akĩmũtwara Canada tuonie amaruta kũrĩa Misiri Jethu Jethu thoguo gũkũ Ngai arĩ o kuo igũrũ na thĩ na hihi mwatiga wahia nyoneki aca nĩratigithie stoko ya Joama arĩkia nĩgũtũkora na gũkũ we ndũkamake nĩgũtũkora na gũkũ njoke njũrie atĩrĩ mwatiga wa njohi wa kĩgogo-inĩ kũ no kũrĩa thitima cia Nyĩrĩ acoke athiĩ akĩhũragia thitima cia Mũrang'a ahũrio kĩ kunda ihuti na ndagokera na mwaganu wagacara ũkũithuĩ tũrĩ athingu tũkarora hamwe tũrĩ athingu a Ngai kĩingĩrei haha rĩu twĩcirie atĩ twathiĩ kũingĩra rĩrĩ kĩingĩrei haha mũrango ũyũ mũceke tũrege tondũ mĩtũngi itũ ndĩraiganĩra aya kamũrango ka andũ arĩa thingu rĩ arĩa makaingĩra matu-inĩ rĩ nĩũĩ kamũtũngi kamũtũngi gatingĩiganĩra ona ndũngĩingĩra ũrote na mbere andũ arĩa makaingĩra matu-inĩ ndũngiuga nĩ mũceke ũkaingĩra no ũingĩre ũciraithĩte ũguo rĩu kahingwo Timwa Levi nona lift lift rĩ Ũngĩingĩra lift-inĩ rĩ, ũkorwo he kĩndũ gĩgũtigĩtwo nja. No na gĩkũmindĩrĩrio haroneka he kĩndũ kĩ nja wa lift. Rĩu kamũtũngi gaitũ ga kegi gakĩrĩa rĩ. Ingĩrai. Hakuna kurara. Ciria nĩ mwathire igũrũ inyuĩ. Tũtingĩathire, nĩkĩo ndĩrakwĩra tũtingĩathire. Maũndũ maitũ mathire hau. Ona still ona rita rĩrĩ Jesu acoka witũ kĩa biũ rĩ, niĩ ndirona thũgũnũ itũ gĩthiĩ. Unless kaũndũ kahanĩke. In fact, no tweheirwo nĩ ũndũ wa mĩaka. Tuoneke nĩ tũikarĩte gũkũ mũno. Nawe ta chairman no ũramatongoria tũthiĩ. Na ndĩramatongoria. Na ndĩramatongoria ngaheherera mbutheri gũtũ-inĩ. Wakua kĩmande. Nĩ hinya mũno andũ makona muoyo. Ndiĩ nĩ a makuona muoyo. No tha cia Ngai.